Morega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mwana uyu. Mwana uyu ke mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Shiro Ann. Na nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ. Gũkũ njũkĩte maita maingĩ, ti rĩa mbere. Ndirĩ mũgeni. No ngorirwo ndĩ mũgeni kũrĩ andũ a itũra. No ha mũciĩ ndirĩ mũgeni, nĩ njũkangĩte. Ndĩna ihenya mũno tondũ ona niĩ ndĩna igongona gwitũ mũciĩ. Koguo ngũkĩte ndigakĩoneke ta ndarekereria ci. Nyoneke njoke ngĩteng'ere gwitũ mũciĩ nao matigakĩrĩki itakinyĩte. Koguo ngũina na ihenya Josh nĩgetha ngĩhenyũke gwitũ. Nĩndacokia ngatho. Oh,
Todo ello ni creo ni hay, con amigas creen.
Atongoria itu, gwoko na iguru Mwathani arogocwo.